nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ twĩna Kamau wa Mũnyua, twĩna Mwaura wa Kogi na twĩna Steve Mwaura. Steve, ta turehe haha wakĩanjĩria biacara haha weciria reke rĩu ndigane na wĩra ũyũ wa insurance, reke niĩ na mũtumia wakwa nĩ twaikara thĩ twerana twanjĩrĩrie kuma idea nginya haha ũrĩũka kwanjĩrĩria ũhoro ũyũ, journey ĩyo ĩhana atĩa? Ũndũ wa gũkenia nĩ atĩ idea ndĩarĩ yakwa. Idea ya gũthondeka mathabuni nĩ mũtumia wakwa. No vision bearer. Vision bearer niwe njugaga niwe hakiri na ni ndĩ kanua. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ngoretwo insurance na nĩndĩrageithia andũ insurance, nĩndĩramenya wĩra ũrĩa mũritũ mũrutaga. Kwendia life insurance wĩra mũhũthũ. Na ũkorwo ndĩho kuma 2004 nginya 2017 kahinda kega mũno gakũgĩa experience ya marketing. Rĩu nĩguo tweranire atĩrĩrĩ, wewe wĩna skill ĩno na nĩ brilliant, no challenge yake nĩ kĩ? Nĩ marketing. Kũruta product nyũmba kana manufacturing area thiĩ kwĩ consumer. Ngĩmwĩra rĩu hatirĩ bata wa gwĩka atĩ wa gũtuĩka challenge anymore, haha hena marketer. Na ngĩmwĩra kumania na haha niĩ ndĩra resign. Rĩu no decide rĩu? Nda decide nĩ ũndũ product ikĩrĩ ho na kwĩna need. Na need iho na njĩra ĩrĩkũ? Ũngĩrora many ladies aingĩ nĩ ma struggle na ngothi. Kona nĩ marenda indo cia gũtũma ngothi ikorwo ĩ njega, njuĩrĩ thakare na nginya rĩu arũme. Na rĩu idea ĩgĩũka ngĩona nĩ opportunity njega because hena need na manufacture ho na quality ho. Koguo rĩu nĩguo ndamwĩrire reke ni resign, reke twendie mathabuni. Akĩamba akĩmaka, ngĩmwĩra ndũkamake, mbeca ciho, capital iho, capital ĩna andũ nĩ ũndũ hena need. Rĩu nĩguo capital na tiwe wĩnayo, ĩna andũ. Ngĩmwĩra tũkwambĩrĩria big, tũkwambĩrĩria ũrĩa tũigana. Tukioya product, materials iria cia, because materials cia gũthondeka mathabuni they are readily available gũkũ Kenya. Rĩu nĩguo twaiguanire athondeke. Agĩthondeka ndambĩrĩria na kabagi kanini mathabuni andũ mathabuni 20. Ngĩcoka ngĩhingũra kĩndũ gĩtagwo Facebook page. No njĩrĩwo ona marketing rĩu ngĩhingũra page iretwo New Start, our own company, New Start Organics, with the hope and believe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩa kũhingũra kambuni ta ĩyo nĩ ũndũ wa registration. Ndambĩrĩirie ta registrate. Wanjĩrĩirie ta registrate? Yes. Koguo we took the initiative na tukĩambĩrĩria kwendia online, ngĩambĩrĩria ku advertise online na gũthiũrũrũka na mathabuni. Mũndũ gani arenda tũgacamania handũ taũni cyber, akanethengera mbeca ngamwĩka atĩ thabuni. Raundi ya mbere mathabuni mothe twendi magĩthira, ngĩcoka ngĩmwĩra mathabuni mathira, ngĩthondeka mangĩ ũguo kahora. Tuna mũtumia to believe it nĩ ũndũ wĩtagwo bootstrapping. Capital agĩkorwo ndĩrĩ ho rĩ, ĩho na ĩna andũ, mĩhuko ya andũ. So no enlighten andũ the importance ya mathabuni maya mangĩhota kũmũteithia atĩa na andũ mena need. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mathabuni ma organic rĩ marakoretwo makĩendio market ĩngĩ ĩno ya high end, Hub market, Karen na kũu. Ũkona ka piece kamwe karendio ta kuma 1,000 kana 500. Wĩna goro. Nĩguo twaikare tũkĩrana atĩrĩrĩ, andũ aya angĩ aya hakĩrĩa niĩ ndĩmetaga the common man. Nĩ marenda, nĩ mara need. Na ũngĩrora andũ aya mena mbia, because nĩ mũbiacara ũrĩa araruta kĩndũ harĩa akendia hangĩ. Koguo liquidity menayo. Koguo the only challenge nĩ gũka coming up na thabuni na price ĩrĩa the highest consumer level wangĩhota ku afford. Rĩu nĩguo tuonire no tũhote gũthondeka thabuni at least wa ũngĩ consumer nĩ normal mwananchi
rĩu nĩguo twahotire tuki price na tukihota gwĩka atĩ gũthondeka thabuni ũngĩ consume organic ni common mwananchi. No challenge ĩrĩa ĩ handũ ya common mwananchi ni knowledge. Mathabuni maya mambe mamenye thabuni ucoke mamenye magimateithia atia. Kũu rĩu twa include horo wa kumathomithagia mundu oka nyingi mugathomithia andu product ĩrĩa twĩ nayo ingĩgũteithia atia hamwe na ngirora maundu kaingĩ ona mundu oka na thina wa ngothi ri okaga akienda gũsort symptom. No ũngĩrora wega rĩ ni ugakora problem ni hena cause ya condition angĩkorwo ni acne, angĩkorwo ni eczema, angĩkorwo ni pimples, cause ni ki hena cause yayo. Koguo tukamateithĩrĩria kuona cause, mundu akamenya okay, angĩkorwo lifestyle ndaikara ni ararehe pimples na acne na kiri. Koguo ingĩhota gũsort haha rĩ na hũthĩre mathabuni ma ndĩrateithia na tukoretwo na tukoretwo na at least almost 100% success. Clients arĩa maragũra mathabuni maitũ ni maracoka nĩ ũndũ thabuni ũcio ni ura address cause area mundu. Koguo ukona market, ukona gap. Yes, gap yo ukame address. Yes. No ũrĩa ndathoma ni ati wajirie you started small. Ona mutia register company ukĩambia. Asa. Koguo ona uri ingĩhota ku encourage mundu ureciria kwambiriria biacara ri to nginya ukorwo na capital. Rĩu undu njikaga side hustle wari uhoro wa side hustle. Thimitaka CSR. Ni njoyaga imwana nini na young ladies. Kamonia to nginya ukorwo ati uikarite muci utari na wira. Uku ri ithu tuna product CS na tuna client na ni arenda product ino atwariro. Michael Njenga ni enda product umutwarire haria Royal Media. Ni ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nduka-inĩ we ukanguhe wira wa erand. Unaona akauma nyumba agoka kariho magana mau mere magutwarira Michael Njenga thabuni. Unaona koguo to nginya ati ukorwo wina bia kana weterere uikarite hau ati weterere wandikwo wira kana angĩkorwo idea iho, take the first step boldly na wambiririe gwika ati. Tuna bahati muno ni undu wa social media. Social media to nginya ukorwo na capital wina kindu kiretwo bundles. Wina bundles ni ugo bundles shilingi 50 ne 2 GB some of the service providers ni enough kwambiriria biashara. Sustainability na nijue kaundu kwenda kuongerera wakairia tuikeirie no ni ajia na nijue no uritwira ni ha mathina marioka manjiririe we mukore na mathina riu no ajia na mathabuni twendi no athi ugo riu ndaigwa ona wina nduka no gatakati-ini kohoro cio wothe ni ha urithie makumbi manjie gukuhura gutire biacara itari kahinda kau gucia ni tukwariria nako kahinda kau uria ukakoretwo gikihando no haha turathie undu wigie ni ajia kahinda gaka gakwanjia haha niho andu aingi matigagira yaga kurehe mbeca thutha wa mieri 8 ukahingura ingi ta sustainability ya biashara hari mwiroreri witu. One thing Mike jetekeria gioka gwi sustainability ri hutie kindu kegie capital na challenge imwe ya andu aingi ri ni mentality ya ndirabatara bia nyingi kwambia capital na still ugakora andu aingi makoragwo me selfish ndirenda nie ndita Kamau thie nyambie kaundu gakwa kandeithie o nie. What if tunyitanire turi andu atano challenges cio kari tukuhota guci kurwa nacio wega ni gayanie aiko tugubataraga 10,000 ri ni tukuhota guci handu ha strago mwaka mugima ingikona 10,000 ri tunginyitana ngoretwo ngira andu atiriri Mike wa mbere muturire na biashara ni practical niguo ukirire wehariria waroka wira in fact jiraga andu ti thiori ni ithomithagio na ikataririo ni andu no jiraga andu atiriri muturire life ni practical biashara ni practical ni njukirire ndathie ndahingura thoko ni njukirire ndathie ndahingura nduka waguka oka ndamwenderia wakwaga guka gwatuka itamwende
itamwendeirie so tukiaria uhoro wa capital kaingĩ njĩraga atĩrĩrĩ biacara nyingĩ urona Mike in fact kaingĩ aya tugaga nĩ itonga rĩ ukoraga ti gĩtonga kĩmwe nĩ kũnyitana manyitanagira no rĩu arĩa aingĩ megũkũ thĩ twendaga gũkorwo twĩ selfish nderire andũ harĩa ndandora ngĩmoria atĩrĩrĩ ĩko tũtuka tũtũ tuothe o mũndũ gatuka gaka enako no mũnyitane mũtũhinge inyuothe rĩ mwĩrane rekei tũige go down kana supermarket ĩmwe nene rĩ profit margin rĩ ĩgũka igũrũ mũno ĩyo mũndũ auge niĩ ga supermarket gatuka gakwa nĩ ndahinga tũkombore kĩharo kĩmwe tuige supermarket nene to nĩ twanyitana ginya arĩa makoragwo na ngari marĩ ukamaga park makagura koguo partnership rĩ nĩ ya bata mũno koguo ku raise capital na nĩkĩo kaingĩ rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtĩrĩini andũ kũrĩa ikundi-inĩ tũmeraga nyitanai I want to give a practical example Mike na haha Makongeni turega gwĩtwo tũgathiĩ tũgatarĩria andũ the same concept andũ a nduthi turamatarĩria ũrĩa mabatie kũiga ciringi 50-50 o mũthenya out of andũ 900 rĩ andũ 70 nĩo maraingĩrire mũtaratara-inĩ ũcio within a span of 3 months thaa tũraria nawe rĩ mahotete ku raise makĩria ma 200,000 idea ĩrĩa twamaheire rĩrĩ ikundi nyingĩ igũraga mĩgũnda tuikaiga ciugage ciĩna mĩgũnda tukĩmera inyuĩ mũngĩnyitana turani tumuonie kaundu mũngĩka tarĩ ka investment mũgacokanagĩrĩria mbia mĩgũnda yanyu rĩ mũgakorwo mũgũra mũgũnda wa gũtinangia mũkendia ona mũtirabatara gũkorwo mũ registered company wanyita andũ acio rĩu thaa ici rĩ merekeire kũgũra makĩria ma eka 2 tumuonie mũtaratara ũrĩa igũtinangio mendie kuguo marĩ mũndũ ũcio harĩa nduthi-inĩ no marĩgũra mĩgũnda o thutha wa mĩeri igana o thutha wa mĩeri 3 nĩkĩ nĩ tondũ nĩ metĩkĩrire gũcokanĩrĩra so partnership rĩ nĩ very key mũndũ ũcio igaga ciringi 50 o mũthenya na nĩ iagĩrĩire mũgũka wanyita kuguo rĩ wamuonia atĩrĩ handũ ha kũrĩa mũgũka wa igana rĩ ndũrĩa mũgũka wa 50 angĩkorwo no nginya ũrĩa ciringi 50 mũnyitane na andũ aya rĩ mũkorwo nĩ magithie kuguo problem ti capital kaingĩ problem ikoragwo meciria-inĩ ma andũ na kũmenya tũkwambia atĩa na tũgũthia atĩa na partnership njikare hau partnership hanini atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no thĩinĩ wa kamũingĩ gaka rĩ he mũmwe wa ũrenda gũkwegeka ũgũithie ndĩrĩ ĩno wenda ina bata nawe partnership ũndĩrĩmenya rĩ no njagĩrwo nĩ kũingĩra nake into partnership tukĩhingũra company one thing tugaga in business rĩ values nĩcio itumaga andũ mahote gũtwarana na belief system no twambie ũndũ no tũtarĩ na values imwe rĩ tũtingĩhota gũkinyũkithania wanyita koguo ta rĩu nĩkĩo ndakwĩra mũhano wa andũ acio 900 rĩ nĩ atĩ andũ 70 nĩo mekorire mena belief ya atĩ no tũgũrage mĩgũnda tũgatinangia tũkendia handũ ha gũthiĩ gũkũra kambuni-inĩ iria ingĩ rĩ ithuĩ tũngĩorganize rĩ no tũgũrage no tũkorwo na program gaitũ tũgũraga mĩgũnda tũgeka atĩa wanyita so gũtirĩ handũ ũtakegekwo noguo nĩ the moment waingĩra in business weterere ũrĩa mũndũ ũgakwege so ũngiuga ndikũingĩra tondũ nĩ ngwegekwo kana toguo kambuni nyingĩ irakoretwo nĩ sako nĩ ciatunya andũ nĩ kwagwa andũ mauge na rĩu to nĩ kũratunyirwo andũ rĩ tũtigũcokanĩrĩra ikundi-inĩ twangambia nĩ irora kĩguoya kĩainũkĩire nyina tugaga atĩrĩrĩ kaba andũ arĩa marĩ na mangũ meranire twaikara haha no tũgũkua na twathiĩ rĩ twahota gũkua no rĩu mathiĩ rĩ Ngai akĩhũthĩra mũrurumo koguo gũtirĩ biacara ĩtarĩ risk na fear ya andũ aingĩ nĩ rĩrĩ nĩ tũgũtunywo nĩ tũkũgwa nĩ fear ya failure nĩyo ĩkoragwo ĩtũmĩte andũ aingĩ meki atĩa ũgoka ũgakora mũndũ ena idea njega no mũndũ akauga no ko ũyũ nĩ gũtũtunya aratũtunya no ko ng'ania nĩ kũiyaraia no ko nwanyita mũndũ ũcio agũtũra ndamerire atĩrĩ ndamaheire mũhano ngĩmera atĩrĩrĩ ciringi 50 o mũthenya nĩ 5,000 mĩeri 3 rĩ nĩ 4,500 ona iria mũthũkangagia nĩ makĩria ma mbia icio mũtiuge cienda kũra na andũ aya ciũre nwanyita take the risk wambe wone hena umithio koguo ũrĩa ndala nĩ atĩ ũgĩthiĩ kwanjĩrĩria ũndũ ũyũ wothe biacara yothe no nginya gũkorwo wĩ risk taker na in fact ũtuĩkaga biacara iria nene iria ciĩ risk mũno rĩ nĩkuo faida ũrĩa mũnene ũkora the higher the risk the higher the profit tugĩũka ũhoro wa sustainability Mike njĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ the moment mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga the moment wagĩa kĩoneki challenges ciambanagĩrĩria nawe hau
iyo ni practical kioneki tu na njiraga kiria gitumaga njire oguo ona ti gwikira andu guoya ngoretwo kuo ndi mwandiko ngakorwo kuo ngiambia kambuni ni njui maundu maria mokaga koguo ngiaria ri nderire andu ndirenda nyambie nigetha undu uria ngwika ri ndirimwiraga undu practical nwanyita the moment wagia kioneki challenges ciambanagiriria nawe hau no no ngirota mundu uria one of the richest people etagwo Richard Branson yaugire atiriri to nginya andu othe mabelieve na kioneki kiria wina kio no uhote go stand alone ukorwo ni weka atia so challenges ciambagiriria handu hariku how the moment wauga ni urenda kuingira biacara-ini ri be prepared na be set kuhurana na challenges iguoya citingiingira njiraga andu iguoya itingiingira biacara-ini ona cingienda ciendereku gutire hindi kiguoya kingiingira biacara-ini uingiraga uwi ne either nde kana ngorwo ni ndeka atia kana ni ngorwo ni nda kana thie haria koge ugire atiriri ati kumanagia na goods ici na kuria iratwarwo haha gatagati nio haramata muno cokera hau ringi tondo na andu maroria kumana na kioneki giki na haha na kumanagia na haha utai na capital na nginyagia haha indo wagirwo no uko gicitwara thoko ka process kauga nie gukorwo ni ngota kwariria ona client ucio na etikire kugura kiria ndrendia process yo ikoragwo hana ati twali horo wa broker ri tondu cio ni broker twali horo wa broker the best marketer is a broker ko broker nioi customer na nioi kure indo ciumaga ko ako akiaria tarwe mwendia mwene indo no mwende indo koguo ndera umuthi tukiaria miario ya turaria haha umuthi twali miario ya ku advice Kenyans tutuke andu agwichocha tandwa Singapore tandwa Dubai Dubai gutiari kindu kundu ku kwari ki desert fulani weru mugima umuthi uko twetikira gwichocha nigwa gwichocha nona andu angi mechochaga guku makihuraga githuri kwina andu tungiaiginoire muthenya ungi metagwo akina Okia Omtata athia Kenya akeoha macigiri haria haborithi hau nja akaiga gwikara hau kinya agenda ciake cithikiririo umuthi ungienda ka agenda gaku kahituke ka human rights ogwetha hau niwe Okia Omtata koguo we ni establish na kaundu fulani riu ni ngiuria Kenyans atiriri topo tutie kuingia muno kuria capital ikuma kiuria kia mbere akonyuda kuingira ha gatagati tondu ha ni ho horori kwina andu mena bia mukira uria maruria ru gwikate na mbeca ici riu tiga wero ureuria kurio kuruciruta kwina mundu uria atiriri igwikate na mbeca ici ndina cio wena muno ngi wina idea na ureuria uma nguruta mbeca ku urabatara tu kumenya ha gatagati tu ha ni tofati kuingirira na ni ngigota mbatu ikio kindu kia mbere wina idea obo wewe uria kana wina idea yakwa ndi nayo akora wina idea kaundu gake ingenda kwira Kenyans kana andu amatuthikiriria a Kimuri are you ready no yaririe akondu yaririe ri tiga dakwira tiga tondu 1.5 million since 2013 up to 2017 1.5 million small businesses nisiagwire 1.5 million businesses tali hora okiriti mawira 500,000 o mwaka but 1.5 million businesses nisiagwire thitho me kept report kuma 2013 up to 2017 hidio mugathe Uhuru mari kuona Ruto no niki gatumire biacara cigwe to gimundu aukire biacara kihinga gwaku koguo ni kuri other forces sigiragiriria biacara guthi na mbere nacio ningi no nyende muno bwana njega no tukiaragiriria tukiadvise Kenyans ila megwika Kenyans ni mageretie muno kwi andu angi mundu atuthikiririo akiga ngai andu ni mamenya thina wakwa ni uriku tondu thina tu naguo munene muno mama matu naguo munene muno muthi uyu is governance issues kinya cia bururi tondu riu ri muthenya ungi turari nawe ha tukereria horo wa budget na ngikwira muthenya no kanjuria ria keri ati moro wauga budget ino ni maratathi na ngicokera ria keri no nire ukuria tan CS agi confirm ciugo icio
Erega budget yo riu. Ndingirutĩka wĩra, it can't work. Twari nawe mũthenya ũngĩ hatuikaita. Mũthenya wa budget twari nawe ya. Na tukĩrĩkanĩra mama ngĩkwĩra bwana Njenga mani maheni matheri ma mathondeketwo haha. Rotich nĩ tuheni haha. Rotich. Kenya. Mahali nĩ gũtuhenia ũhoro wa Kimuri na Rail Dam. Ku Kenyans nĩ meroreire muno maitho-inĩ mao makoretire niĩ ndĩ na biacara haha na ndigĩte biacara harĩa Nyamakima. Na nĩ ndageria ũguo twauga ũguo mwanake auga nugu muthuri wetagwo Steve auga ni ndageria ni ndeka ugo Steve wekite na Steve athi aikara haria no Steve ni arenda raw material no raw material ciake ri most likely ona noko some of them ko import si importagwo some of the raw material iria akoragwo nacio ndiugiugaga ni njuika ndioi no gwĩcia some of the raw material yari wa organic no onogora organically Kenyans ni andu anini muno mekaga organic kinya organic food ni anini muno very small population which is less than 1%. You can confirm that. So indo yetu kwa nacio nyingi muno ni imported. Ru ugiko indo nyingi sikwamete Mombasa port ri ni ndu wa Kenya Bureau of Standards ni ndu wa KPA Kenya Port Authority na KRA until bwana Njenga turi negena tutuga indo ni irekererio kugo twina utongoria wiho uragiriria kinya mawira ma mage gwikika turie kindu kia mbere do you have an idea? Yes. Are you ready? Yes. Do you want to do it alone? Wenda gwika we wika horo yo biacara no wenda kuruta ri wenda gwika we wika akwenda gwika we wika ri kiure kia mbere ya kwamba kuyuria ri ukurutira ku so location ni mataga twarikanire muthenya ungi tuikarite nawe haha na professor Kivisho ndukaguthia au hanyu na gicagi kia kwanyu iko na andu 50 na mwigite duka muri andu kuigite duka 320 duka o handu uko ukona nie nyendageria nyina wanga ni acia ni ndikuo muno to ni wona andu uguthina muno so kindu kia mbere location ni ndathire na ku handu ndirathite kamwena kangi ndakora andu makoragwo na Uber majina biacara ithukite ndamuria biacara iriku to ti ciothe izi zitu thina ni uriku andu matikeingihire muno ndamura wetu urakiruta biacara ya njuru andu Uber makauga ni maingihire muno tondu kwina mundu uroka na ndiukimagweta ritwa ni ndu wa maundu ma defamation to hota guthitangwo kwina andu mathite makagura Uber ngiri imwe mundu akagura Uber ngiri imwe agacihe Nairobi netagia ngiri iyo he ngari per day so o muthenya mundu thokoma milioni iyo na mundu wa thokoma Uber warehe Uber ngiri imwe ti kugura athie era mundu Dubai kana Tokyo ndenda Uber ngiri imwe agathie bengi akahengero kindu gitagwo LC kana letter of credit kana gero something we normally call SBLC standby letter of credit bengi igagwitikia to ni kuini hana we ni hana kuriha riu kindu kia mbere ni kwamba wiuria tiriri ndenda kuiga ku ndina capital akodi capital ri hau ni ho mundu oka kuyuria kiugo kira muthuri uyu auga partnership tukana ku form partnership na mundu ugiko mutina common interests wewe ino urenda gwika na kena bia kogo mwanyita na ndu wa bia ciake na atakiuma na idea yo ko kindu kia mbere na mabu muri ati na idea ihaha na ndia cia tunyitane na ndukamba kuruta kadi ciothe wamuruta kadi ciothe ri eguthi ku implement na kuwe wika na iwa kurugania deal cia circumventing kurugania deal Kenya so tukienda kurugania deal wahegera mundu tajira akandika ni njui mundu me master of that 2 days down the week umukora agika kaundu kau ukara ugathi ukimusambagia ona ungimusambia indo no ciake so the best thing ruta kadi tunini hitha kadi imwe ndina kadi ndina haha na ndina ndu ndiciria no tuteithanie na tugayane kindu kia mbere tengera ikwe wakiri murikane tukuiga biacara ya muthemba uyu na tu register akufifiu idea ni yaku thii kwa kwandi metagwo kipi patent idea yaku agigakorwo ni muguthi gotini Wanyita. Ku kindu kia mbere du biacara eno ndira gwika ndi wika akonira gwika we wika wabo yuri kana wina mangotore na akondu na mangotore ri ringi noko idea yaku tia kwendia kindu noko ni akwendia talent na guko negeregere kana mumwe mama Njeri uyu uga President Kingston mutumia ucio nyamu icio akiri arabatara thimu yake akarecord tumauru turiekaga twa mathekania ndronire thiku ici arathiruka all the station mukimuitaga ninyu muramwita station mukamwita okay amuhengere how did you started these things so abe Kavisha ule kama taja
tajua so o muthenya akona content ya kuga kaundu koguo ena idea koguo mundu ucio abataraga mbeca no bundles abataraga bundles na thimu arekondage kwina andu angi makona talent cia kuruga no ethete wira 680 intercontinental mawira ma matiroka tondu ageni ri kamugo Kimuri othe so the best thing no tondu nie ni ndira mutumia wakwa ndugire wega ri mutumia wakwa eguthikare ambe one irio cirugagwo atia how to do ingiruga atia kina kirugagwo atia so uguthie we oe mbica ndugaga ona kana no nyite thimu igirire haha urugame haria we record ukonia ndura citinangagio ukonia every day how to make content sabaci cirugagwo atia tondu we ni ugithomete wagithomithio ni aciari ndutonie kaundu kau ocoke ugaikie YouTube urihagwo ni YouTube ukarehe views sasa no he kaundu kagigwenda kuria urihagwo ni views sasa exactly he kaundu kagigwenda akorwo ndwenda gwika na mundu uyu ri no mwike mwita group he kaundu twaritie last time kindu kitagwo synergy na symbiosis rugamira hau nituguka tu synergize na tuigire muhoro wa symbiotic kaida hatari kunene na haha hari mundu urauria hi Kimuri, my hubby huwa anatengeneza very efficient incubators but problem is ni marketing. Please help me with ideas za marketing. Irene Kumatheka atwiroroire kuma kuria thika he ungi nake haha tuikarite uguo ona kindu gigwitwo business thiini wa horo uyu wothe na akiona business opportunity arauga atiriri etagwo ng'ang'a na ena pro box akauga kana no tukurie Steve kana we no a label gari yake I join him in sales of his products ng'ang'a aratwirora Githurai naigua mundu ika idea yoko uguo tuikaritio haha tabarira yake munene tuko twicokia ici na ingi nyingi reke tuikirie na aru tucoke kaida atari konene